Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrarĩ mũciĩ gwa cũcũ Naomi Mũrĩahora itũũra-inĩ rĩa Kamondo Gĩthũngũri, agĩkũngũĩrwo nĩ andũ a nyũmba yake nĩ gũkorwo akinyĩtie mĩaka makĩria ma 100. Atwĩrĩte ona okorwo ndangĩririkana rĩrĩa aciarirwo, mwana wake wa mbere amũgĩire hĩndĩ ya ng'aragu ya mĩanga. Wakwa wa mbere rĩ nĩ wa ng'aragu ya mĩanga, na ng'aragu ĩyo ya mĩanga rĩ nĩguo aciarĩtwo aingĩ, tondũ ta mũthuri wĩ harĩa ũrwarĩte rĩ nĩ mũciaro ũmwe. Atarĩirie atĩ akorĩte akĩruta mawĩra matiganĩte shamba-inĩ cia Nyakerũ, akiuga atĩ thiri ĩmwe ya gũtũũra mũno nĩ gũikara na thayũ. Ndambĩrĩirie wĩra Cianda, ngĩcoka Gĩtune, ngiuma hau ngĩthiĩ Gatatha, ngiuma Gatatha ngĩthiĩ Ngorongo, ngĩthiĩ Gĩtune ya rũgũrũ. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra mashamba maingĩ, na ndarutaga ndĩna twana, ona nokĩo hihi cianda ici iremereire kũndura na ndianogaga. Ciana ciake cikiuga atĩ nĩ akoretwo arĩ kĩrathimo kĩnene makĩria ona mwĩhoko kũrĩ o nĩ ũndũ wa marĩa anagerera akĩmarera. Ena mĩaka igana rĩa 15 oko ndirahĩtie, na nĩwe tũheaga kĩrĩra. Rũciaro nĩ wa tuge wa mbere nĩguo tondũ mwĩtaga mami, wa kerĩ nĩ ciana ciakwa cina ciana, harĩ rĩu ciana ingĩ cia my sister cina ciana, na harĩ kangĩ kamwe rĩu nĩ tũrathi 5th rũciaro rwa gatano. Rũcinĩ ndĩmũgagũraga ndũma na maĩ akanyua. Tũcũcũ na tũcũkũrũ ona tuo tukiuga atĩ tũtiagĩte merĩ kana matatũ tũthomete kuma kũrĩ cũcũ Mũrĩahora. Athomete kuma he cũcũ nĩ endete andũ, cũcũ nĩ endete thayũ, na cũcũ nĩ arĩ gĩtĩo kuma kwĩ mwana nginya kwĩ mũndũ mũkũrũ. Wĩyathi wa gĩkeno rĩa twatigĩirwo nĩ iregi, Kenya nĩ bũrũri wa andũ airũ. Ngiriboteri Inooro TV kuma itũũra rĩa Kamondo Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.